Ĩno nĩ lesson ya 2 mũthenya wa Jumaa, mweri wa mbere kana Januari tarĩki 9 mwaka wa 2026. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Aingĩ nĩ maremagwo nĩ gũbanga mĩbango ya rũciũ rwao. Mĩtũrĩre yao ndĩiganĩire. Matingĩkũrana maumĩrĩra ma maũndũ, no ũndũ ũyũ kaingĩ nĩ ũmaiyũragia hahũ na wagagu. Rekei tũririkane atĩ ũtũũro wa ciana cia Ngai gũkũ thĩ nĩ ũtũũro wa ũgendi. Tũtirĩ ũũgĩ wa kwĩbangĩra mĩtũrĩre itũ ithuene. Ti ũigĩrĩrĩki witũ kũbanga rũciũ rwitũ. Ibuku rĩa Ahibirania 11:8 ugaga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Iburahĩmu rĩrĩa etirwo athiĩ bũrũri ũrĩa aheagwo tuĩke igai rĩake nĩ athĩkire na agĩthiĩ, ona akorwo ndamenyaga kũrĩa athiaga. Kristo ũtũũro-inĩ wake gũkũ thĩ ndebangĩire mĩbango yake we mwene. Nĩ etĩkĩrire mĩbango ĩrĩa Ngai amũbangĩire, na o mũthenya Ngai nĩonanagia mĩbango yake. Ũguo noguo twagĩrĩirwo nĩ kwĩheana kũrĩ Ngai, nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩkoragwo ĩrĩ wĩra wa wendi wake. Rĩrĩ tũraheana mĩikarĩre itũ kũrĩ we, nĩ arĩtongoragia makinya maitũ. Aingĩ mũno magĩbangĩra rũciũ rwega nĩ magaga umithio. Reke Ngai akũbangĩre. Ta kana kanini wĩhokage ũtongoria wa ũrĩa ũmenyagĩrĩra makinya matheru ake, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Samueli wa mbere 2:9. Ngai ndarĩ hĩndĩ atongoragia ciana ciake mũgarũ na ũrĩa ingĩkorwo ikĩenda gũtongorio, cingĩona mũico kuma oro kĩambĩrĩria na ikũrane riri wa muoroto ũrĩa irahingia taru nake a wĩra. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩa The Ministry of Healing, tũratathi twa 478 na 479. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Wĩcirie ũhoro wa kiumia gĩkĩ na wandĩke maũndũ marĩa ũngĩcokia ngatho nĩ ũndũ wamo. Hihi no gũkorwo wĩna maũndũ maingĩ ma gũcokeria ngatho makĩria ya ũrĩa ũĩ? Kĩũria kĩa 2. Rongoreria mũhari ũyũ wa mũico wa ciugo cia Ellen G. White twathoma haha igũrũ. Ũcio nĩ mũhari wa hinya mũno wa wĩtĩkio. Ũngĩruta atĩa kwĩhoka Ngai na njĩra ndikĩru ũguo? Kĩũria gĩa 3. Ũkĩrongoreria ibuku rĩa Akolosai 1:6 na 23:rĩ, arĩrĩria igũrũ wa ciugo ici. Kwa ihinda rĩa mĩaka 40 kwaga wĩtĩkio, kũnuguna na ũremi nĩ ciahingĩrĩirie Isiraeli kũingĩra bũrũri wa Kanani. Mehia oro maya nomo macerithĩirie Isiraeli ya rĩu gũtonya Kanani ya matu-inĩ. Gũtirĩ ona rĩmwe rĩa maita maya merĩ ciĩranĩro cia Ngai ikoragwo na mahĩtia. Nĩ kwaga wĩtĩkio, gwĩka maũndũ ma thĩ, kwaga kwĩyeherania na maũndũ moru, na mĩtangĩko, iria irĩ andũ-inĩ arĩa maugaga nĩ a Mwathani citũigĩte thĩ ĩno ya mehia na kĩeha mĩaka mĩingĩ. Korwo kanitha wa Kristo nĩ ũrutĩte wĩra waguo ta ũrĩa Mwathani amũrĩte-rĩ, thĩ yothe nĩ ĩngĩaheirwo mũkana mbere ya maũndũ maya, na Mwathani Jesũ angĩrĩoka gũkũ thĩ na hinya na riri mũnene. Ciugo ici ciandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩa The Last Day Events, karatathi ka 38. Nĩ kũgerera njĩra irĩkũ ũmũthĩ tũngĩkorwo twĩhĩtie na maũndũ o ta maya? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũheage thayũ. Mũthikĩrĩria, lesson ya 2 yathirĩra hau. Lesson ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya 3. Lesson ĩno ya 3 kĩongo kĩayo nĩ ũtũũro na gĩkuũ. Ũtũũro na gĩkuũ. Ĩyo nĩyo lesson ĩrathomwo tarĩki 10 nginya tarĩki 16 mwaka ũyũ wa 2026. Nĩtũcokie ngatho tuganĩre ũhoro haha. Nĩ ngatho nyingĩ tũgũcokeria Baba nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda kau twaigua kiugo gĩaku. O mũndũ harĩa arĩ mũrathime, no muongerere kĩrĩa abatairio nĩkĩo. No mwĩke wega twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen.